kimwe tu. Yes. Mheshimiwa Mutonya ni arageria kuhana tari mundu uretwo Raila arahura. No Mukenya wa kawaida muthenya wa umuthi ni aroria kuria Raila ari. Tondu ni arona mundu uri ungimutetera thiini wa maundu maya ni Raila kana ni mundu uratongoria uregani. Not necessarily ati arenda Raila, arenda mundu uhana Raila. Tondu Raila ni package ile ta mundu ucio. Riu arenda mundu uhana Raila ungimuthikiriria tondu na thutha wa gutwara mawoni make thiini wa kamiti ya bunge egie finance. Mawoni mau matinoneka magicenjia uria thirikari yabangite. Koguo arenda mundu ungimuhe mwerekera mweru kana ungimuhe kirigiriro tondu ni arona ka kirigiriro giake kiraga thiini wa thirikari. Na turirikanie bwana Mutonya ona mutongoria wa bururi wa ihinda riri Ndagitari William Ruto ni araiga ni arenda opposition tondu ni marenda kurutwo mahitia. Koguo netikirite kwi mahitia magirirwo ni gukorwo makirutwo. Okay. Actually tareke nyongerere kaundu kau mundu gwetwo Gekamagweta. For the last 20 years kuma mwaka wa 2002 President William Ruto nowe wina a vibrant opposition. Na nowe urathi na mbere na guthingiriria. Nowe president hari acio atatu mana ikarira kuma Moi wa Kibaki, Uhuru Kenyatta na riu William Ruto. Nowe president uria urathingiriria na agathi na mbere na kuga ni arenda an empowered and active opposition. Moi wa Kibaki hindi yake akiingira hindi ya Naki. Moi wa Kibaki ndari na opposition. Aigirire na gugikinya mwaka wa 2005 ni agucitie kanu yothe ne kaingira thiini wa thirikari. Uhuru Kenyatta agiathana especially kwa tamu ya mwiso hindi ya handshake ari na more than 95% control ya bunge na senate na maundu maria mothe mekikaga thiini wa thirikari ya bururi. Ndari na opposition. Mundu uria tu wina opposition no rathi na mbere na gwikira hinya. In fact agathi na mbere akandikira ginya attorney general. Akira attorney general thondeka gitikia official leader of opposition no mundu gwetwo William Ruto. Ni hakwa kiri ingienda ni Raila Odinga aikare raini-ini ciake cia opposition arute wira wake wa opposition tondu hau niho ekirirwo ni Akenya tondu korwo ni mendaga atuike president. Niho Mutonya nitukoraga na Mutonya tondu ariri he handu ona tiko Mutonya ende gwenda ndeigire twaragie ndeto ciama tondu ni wega ukiuga undu ukamba ukawika. Hingo president raturie ne kwenda ku encourage opposition na we ne kwenda kuuragio na thirikari yake gute into account wagirwo ni kwambia na andu aria mwina o nyumba. Gathoni aiga o ti wega ucio murarumia niki. See that part of opposition. Theti to korega na rarega na woni wanyu. Mwahoririria andu othe gikabu kimwe niki na mena woni tofauti. Mwamahorira nginya thimu kuma State House tondu mundu neiga o ti wega niki. Ndio ndikuenda kuratiriri. Isi ndikuenda kuratiriri. Aigire atiriri. Aigire ne ko resign toria Raila Odinga ekite. A resign ta wa UDA. Athi akarugame na kiama kia ODM. Mutho Mutonya di kwa by election. Gwiciria Tuesday. Gwiciria Mutonya ndagike mwe tu he handu. Wakiria ri. No. Gutire MP ogirwa ne opposition to ni afinga kaundu kari bunge ka bill bunge. Na ni arauga wega muno we no wa UDA no akirepresent andu ake thini wa uhoro wa igie bill ino arame present akimefinga gutire ndongicoka kugia atiriri ucio ni ingira opposition aria maingirite thirikari-ini na ni moikaine wega muno nio mariho mathire na magithie na makiambia kumi support na icio niyo riho ya kuga atiriri twagire ni ku presume ni ma support thirikari ni mo makiama kiria ni mo coalition yao acio riu magire ni ko makiuma ite-ini ciao nigetha mutige gutitha nginya mukiuga ati mwina majority nigetha tuthure andu angi hau nona tondu me thirikari-ini ya Jubilee including president we mwenyewe na the current leader majority kimadoration ucio unumaga andu acio me thirikari-ini mambirie kuhura finance bill ya thirikari iria mari nayo na makiuga atiri ndi right yao ya kuga wendetikanĩtie na kĩ na finance bill ĩyo mũndũ ũngĩ angikia ti right yake ndagĩka ĩno tondũ rĩu we nĩwe wĩgĩtĩ-inĩ yarĩ right yaku we hingo ĩrĩa warĩ thirikari-inĩ ĩngĩ no kiuga nĩ waregana na finance bill ĩyo na in fact nĩho kĩndũ gĩgwĩtwo tangatanga yabomeirwo nĩho opposition ĩyo yagĩtuĩkire very strong nĩ ũndũ wa ku-oppose finance bill ya thirikari ĩrĩa marĩ including the president himself na MPs ya yothe hingo ĩrĩa hoka nyingĩ nĩ mwa form thirikari mũndũ ũmwe gatagatĩ kanyu aiga ũguo arona ti wega o ũrĩa mwaigĩte na andũ makĩigua nĩ mwamatetera wega na nginya makĩmũhe thirikari mahĩtia make nĩ marĩkũ to be very gatonyo ndagĩka ĩmwe ukahe handu ni nani gugo ndu umwe gatonyo mutongoria wa bururi ni agathiririo ni Mheshimiwa Mutonya ni gukorwo ni arenda opposition no ngwire nowe wari mutongoria wa mbere wa bururi
gukorwo ari opposition within a government that he is in. Koguo niyo wafingaga thirikari kana maundu megie thirikari. And I remember muheshimiwa chairman wa budget witagwo Ndindi Nyoro akihe mutongoria wa bururi wa thirikari iria ari thiini wayo anga mathaa maigana ona akorwo amurikite ringi uhoro cia raiga ni ekukorwo akiongerera VAT ya maguta tondu ni kwerekanite no yongererwo kinya 16%. Andu acio nio mareganire muno, but point is not there. Point yakwa ni atiriri, no gukorwo ni uraiga ikuga maundu ni urenda opposition, no ni kuri maundu maria wikite kana makinya maria utacoketie thiini wa bunge ma kunina opposition. Tariu umuthi uyu ri no tuge ati tungirora logically Azimio niyo yagirwo ni gukona majority, no uria mutongoria kana thirikari ya Kenya Kwanza ikite ri gutiri kindu thirikari ingienda kihituke thiini wa bunge gikorwo gikigwa. Koguo opposition thiini wa bunge ndiri na hinya gukunja no yaririe na kanua riu iguike ni andu, no thiini wa bunge twende ka tutiende logically mundu no ecirie no guthii uguo, but numerically gutiri undu mangihota gwika thiini wa bunge. Koguo tikuga ati president ati ni amahete rutha wa ukome opposition inene muno amaninite. Tariu ni oire kiama kia Jubilee indirectly kiama kiria kiari kia UDM kiria giokire na bunge angi kuma kuria North Eastern ni akioire, meaning ena majority aria owete. Koguo na kuga ati majority ati opposition no ikorwo na say thiini wa bunge mau mothe ni maheni ndenda ucoka kuri mheshimiwa muthikiriria wa baratha ogwete atiriri president ni aroiga ni arenda opposition. Yes. Cieko ciake ni ironania ni arenda opposition. Kugura Jubilee ni gwaka opposition kana kumenina. Good. Haya, reke gucokeria kiuria kiuga tonye na njira eno. Na rige kwendaga ikana sa Woria mutonya ndu no ria ikonya. Ikonya gicokia ciuria ciake. Coke jokeria kugura Jubilee ni gwaka mung'ethanio kana kunina. Wa mbere Jubilee ti ngure niki tondu ona hindi ria kugura MPs dinega kia tigana kia mandiritwa MPs kugura MPs a kiama kia Jubilee ni gwaka mung'ethanio kana kunina. Definitely andu aria marenda gu support thirikari ni mago support thirikari, na ni njugaga maita maingi andu aingi aria marenda a Jubilee mathurirwo a mwena uyu wa kirima marathie kuringana na uria muingi wa a Kenya a kirima-ini tondu wa riri story icio ni ciingiha ndoria kiuria kihuthu reke ngurekeria gatatu kuoya MPs a mung'ethaniro ni gwaka mung'ethanio kana ni kumumura ndoete na korwo ni aroya ni gu strengthen thirikari yake tondu na Raila Odinga kuga ndoete ni kuhenia muthikiriria reke ndikie point ino tondu ni ndorio na ndi riki mutarenda njokie kiuria giki hindi iria abunge aya amwe na tondu ti othe tondu andu ta amwago ona uyu mwenjora heirwo minority hui paria Sabina arari othe mario Jubilee na mario thiini wa Azimio na matigiritio ni mundu. Koguo wa mbere twambe twari uhoro wa murugamo wa abunge acio othe ni ati me thiini wa kirima na kirima-ini giathurire mundu gwitwo William Ruto. Koguo maracoka mwena uria merirwo ni andu kana kuria monirio ni andu magirwo ni gukorwo wa keri wena narrative uratwarithia itaracokia kiuria kiria ndakuria ndoete andu acio othe tondu ona mundu gwitwo ona Raila Odinga no tuge kugura gurite mundu gwitwo Gathoni wa Mucomba aja ndwagicokia othe mena right na democracy. Gathoni wa Mucomba ndari andu aroka akoiga ati riu ndiranyita baru Raila Odinga acio ndakwira a Jubilee maroiga riu twi mwena wa thirikari. Actually ona ni mambiriirie mutaratara wa kuga ni mekuruta Jubilee muungano-ini wa Azimio mathie na kiama kia Jubilee kwi Kenya Kwanza. Mheshimiwa kokoretwo ku point iyo yaku ni njega muno ni gutira baratha tu mheshimiwa ni kokoretwo buru yo gatonye na wakili aya ni agucorrect angikorwo undu ucio wiho hindi ria Azimio yathondekirwo ni gwatuikite thutha wa githurano mieri 6 after githurano kiama giothe no kingienda kuma thiini wa muungano wa gisiasa kingienda kuma nja wa muungano Jubilee ingienda kuma nja wa Azimio no iki uguo he kaundu gikamagweta ngwenda kurikiria nako mundu gwitwo William Ruto tiwe wa mbere gukorwo thirikari-ini akihana ta opposition kuma tene ona mundu gwitwo Raila Odinga hindi ria ari minister wa barabara hindi ya Moi wa Kibaki mena Kalonzo nio matongoria referendum ya 205 ya kuhurana na thirikari ya Moi wa Kibaki. Hindi iyo mundu gwitwo Uhuru Kenyatta niwe wari leader of official opposition munene wa kiama gia KANU athire akioya Njenga Karume na akimacokia thiini wa thirikari tuoka mwaka wa hindi ya Uhuru Kenyatta andu aria mari opposition matongoretio
matongoretio ni Raila Odinga uyu nio mokire thiini wa thirikari na magituika nio maratwarithia mitaratara ya thirikari. In fact ina hindi ya presidential running mate debate eketuthi kaundu kangi mwecimu mathakarua niwe woi horo wa mbati gukira nginya andu aria mathondekete na gituo kiigire getuthi undu ungi no nyende kwira baratha o undu umwe tugicira haha na tukiaria nä tå tige gå tua andå arä a maratuthikiriria nä twana twa ngenge atä nä twana twa ngenge atä å må thä matiå Sabina Chege ekwa Ruto kana ekwa Uhuru atä rä u matiå atä twamera Sabina arä o harä he Uhuru Kenyatta ndarä gwä thirikari atä rä u andå acio nä maiga haia nä tå ikara mwena wakwa wa kwaria ma nä twarä andå aya ta andå maramenya tondå moä gå tå kä ra tå thi kå ndå ri thä-inä wace nä kwambia na na ndå rä bia tondå nä wararä kia na microphone rä u kanjå kagä ngarä kia ngacokiatigwä tinda å guo nawe ningä gatonye nä wega kuga atä rä rä nä å ndå wa for the sake of Gathoni wa Mucomba nä å ndå wa rä twa Gathoni wa Mucomba kå ingä ra baratha å må thä thirikari ä honge ithatå one is judiciary iwe gitagwo executive iwe gitagwo legislature agikorwo ni keima wega wanyita na ni iguru rigi abunge kuiga thirikari whether ni yo mwathurirwo nayo or not ni iguru rigi bunge kumurika thirikari uri reka oversight ona ndeto na kiama kimwe kwagiryo gukorwo kwina uguo koguo Gathoni ni areka mahitia araruta wira uria athurirwo ni mundu gwitwo mugithunguri kenyambiririe na wakiri rita riri tone oni ndeto rari kuria Senate ni kuria na deputy governor uyu wa Siaya yes ni arahaguritwo na koja arahaguritwo ni MCAs othe gutiari nginya wa kumutetera hamwe na maundu mangi gwatuikaga ndagikarira gite kia mbeca nyinyi ndagikarira gite kina thogora wa Probox gitiaga kina milioni imwe na maundu mangi maingi no gatheti imwe ni atwira ati he thimu of course ni tuwe maundu maya gatheti matwithio siasa ati he thimu yahurirwo nigetha ndeto icio othe cigiikare ura twacionire thiini wa Senate kiuria kira ndina kio ni riri ni urona kwina wirutiri tondu maya ni maundu megie integrity ni maundu megie uhuthiri wa wabici na mbeca cia muingi no tuge muthenya wa muthi kwina wirutiri wa kora na ngukumio in light ya maundu maya turaigwa ati marathie na mbere kuria Senate thegi muno bana Gatonye Kenya Bejuget na ngukongeria hari waheshimiwa mari ha makoretwo mari thiini wa county assemblies katiba itu ria yathondeketwo yari na architecture ya gukorwo atiriri ati governor kana deputy governor akirutwo ari ambaga uhoro ucio uri ambagiriria kuria county assembly warikia county assembly nigetha gutigagituike ati nionerwo kana ni hari undu athii na kaundu na utari mwega ri ugatwarwo thiini wa Senate nigetha Senate igakonio checking point ya gukorwo atiriri ako uria county assembly yeka ti undu mwagiriru ri ikauthondeka no uria hakoragwo hathiaga ni ati wathie Senate orocio woyagwo ukamba ugatwarirwo ga committee kariho kanini gathondekagwo committee kau gathondekwo ri riu hau niho mundu uria uri no horo kana mundu uria urenda kugie na umiriri wa muthemba fulani uria urenda matokeo fulani hari thiini wa cira ucio kau ni committee karia gatuikaga influenced ikakagathi kau niko konagwo kando na Wanjiku agithondeka katiba no athondekete atiriri ati uhoro ucio wothe wa guthuthuria governor na guthuthuria deputy ona nginya guthuthuria president na guthuthuria deputy president gakinya hau ni uhoro uri koragwo atiri wina checkpoints nyingi uguo nigetha gugakorwo ati ni iganira uhoro ucio gakinya gutuika muico ati kana deputy ni arutwo kana narutwo no riri na hau niho ana muno andikia mohoro makihuragirwo kahinda karia uhoro wigie ungumania wonekana wega iyo igereirwo na twanagira na governor ingi matwaritwo thiini wa Senate na magacirithio na amwe makarekererio na aria angi makaherio ta Sonko anu iguru ni ekirio ni atwikire cleared na Amiru what is etagwo atia Mwangaza na ni kuri aria makirutirwo akoragwo atiriri riria uhoro wigie ungumania uri very clear thiini wa muingi ri
muingi niho ukinyaga ukeyuria atiriri angikorwo ni tuonio maundu maya mothe na tuonio very clearly na ni maundu matari na dispute ona mwene gutwarithio gukorwo agicirithio ni arametikira na agakorwo akiuga uguo niguo kwathire na mbere na kahena itumi iria ciri ho ri gitumi giki gicoka gigoka gwatuika mundu ucio ni atuika clear ndiri hau niho muingi ukinyaga ukeyuria atiriri how come na reke ngwire bona gatonya kuri hingo judiciary twathondeka katiba no iri ho ri gwatuikire jaji othe na magistrate othe no mwaka mathuthurio judges othe na hakinya gatiriri jaji akarutwo ni hari board yathondeketwo ho ya vet judges ni hari hingo yakinyire ikiambiria kumaruta jaji akarutwo gogacoka gaikaikara jaji ucio agetwo ringi aria muruta biu na agathie agetwo ringi agacirithio ria keri na gutire mundu wa petition no gwitwetwo uguo gwatuika atiriri ni hari maundu mataronekete mega make riu ni tuona acoke wira ningi no anyita riu hau niho maundu mau mambiririe guthukira biu riu hau niho corruption yambagiriria riu ona mundu tugakinya kuruta governor kana tugakinya gucirithia governor no muhaka Wanjiku arikoragwo kana Mukenya arikoragwo akimenya atiriri ona twathie Senate no hari kinya ona tungionio atia yite atia kana ekite ungumene uigana atia kana maundu maria mangi mothe no hari kinya atuke ni ahoro thimu no horo ucio wa thimu ni twaritwo thine thirikari no makiingira atiriri ahecimu aya ithe thirikari to ndirikoragwo na thimu na makiuga wega muno ithe ni turi thirikari ire takahura thimu thirikari ire ungumene urikoragwo ri uhoro wa mbere kurora na ungirora nginya muhecimu I mean deputy governor ararutagwo ri aumite mwena wa opposition na no tondu ni kuratuika ni harenda gukorwo akiguciririo ri riho ni uhoro ucio wa gutika uhori wa thimu ukaingirira hau niho riu thina urikoragwo thina wa bururi wa kumenya ati institutions ni kio kindu kia mbere kire twagirwo nuko twina confidence nakio muno institution ta Senate yakinya gutuika ati yo enye ni kwehereria mundu guguthambia ugathera riu hau niho muingi utarikoragwo wina kiria uiganeire tobe to ko liwe mweshimiko yaga tobe to mutonya tobe to mutonya ni aritie muno reke njuge haha tondu ndirabe andiki konyara njurio muthi na haria burugamo wake uri na wakwo ri aya mweshimo mutonya no igwa kinya thimu anga ni irakihorirwo wirutiri wiho wa kuhurana na ngukumio kana siasa mbere gatonyere Kenya begwire uhoro wa Oduol ni deputy governor wa Kuria Siaya governor wao ni James Orengo uyu governor wa rita ria mbere arari senator wa kuu Siaya hindi iria Orengo arari kuu senate ri kurokire impeachment motions ciganona maita macio meri akoretwe kuu ni gukite impeachment motion ya governor wa Embu ni gukite impeachment motion ya governor wa Kirinyaga ni gukite impeachment motion nginya ya Sonko na Waititu hindi mwe mundu gwitwo Orengo akiaria thiini wa senate ri agwetire ciugo cia bata muno na nicio cirokire kumuria muthenya wa ira na niho riu ndirenda gucokia kiuria kiu worio horo wa gathimu na maundu mangi ta macio na nginya maundu ma ngukumio augire atiriri mundu gwitwo James Orengo na ndimukuotu wega nigetha ungikana hura playback hindi mwe ndukanaige ndakuhitithirie aigire general impeachments are a political process even in the United States ati nginya kuria mwena wa US kuria tukuragwo turorete maundu ma democracy na mitaratara miega ya katiba aigire impeachments are a political process na hindi wa kiugo guo ri ni hindi iria kwari na ngukumio cia mundu gwitwo Anne Waiguru hindi ngatheti stiatigithagia ni kuririkana idea Raila Odinga atindikite muno ati mundu gwitwo Waiguru mamuturagia ngatheti-ini ati arakuwa mbeca na makunia cia NYS indo niguo wonaga nginya kwari andu a NYS majitie nginya kugoma indo niguo gwatuika nginya mutumia wari saloonist wathiite gakuwa bia na mbege ga nyingi muno na ndereba wathiaga na thaa ya gold maundu maingi ta macio na hindi yo niguo mundu gwitwo James Orengo atuire ciro uria Oduol aratuireirwo ni tondu wa mitaratara ya watho na president area mundu gwitwo James Orengo na arunake matuire hindi iria mari thiini wa senate iyo Senator Orengo hindi iyo leader of minority thiini wa bunge iyo na by the way ari leader of minority na ari thiini wa majority tondu niyo makire thiini wa thirikari ya handshake it was both ari ciothe ari minority na no wataraga majority na hindi iyo gutiri cira onomwe thirikari mugutire mundu thirikari yendaga ateterwo kana asevwo kuma impeachment ena ungumani uria wothe mari naguo na akiaga gusevwo wakeri
na mundu gwitwo Ikonya ni ndaiguire akigweta kaundu kau na hindi ino ingi ni ari mbunge ndwika no aragwetire kana ni mundu ndaiguire akigweta na arauga wari mbunge gwiciria ni handu ndirathikagiriria mjadala ucio akiuga ati hindi iria nginya mundu ta Waititu one na maundu maria mothe mekikite thiini wa Kiambu na ndirenda kumutetera ndirenda kumutheria Waititu ni gwĩtetera na ni ahotaga gwika maundu macio no process ile yahuthikire kuruta mundu gwitwo Waititu thiini wa bunge ya nginya county assembly ya Kiambu ndiakinyanirite niki tondu na andu aria mari thiini wa county assembly matiakinyitie nginya quorum no onire the same thing ikihappen na mundu gwitwo Sonko no senate iria Orengo o uyu ari yathire ikithrash maundu macio mothe na igitua mundu andu acio mundu gwitwo Sonko na mundu gwitwo Waititu ni makurutwo thengia ya gukorwo nginya gutiare na numbers ya process iyo yothe koguo mundu gwitwo Oduol gukorwo ni arasavirwo thiini wa bunge ya senate ni tondu wa president area mundu gwitwo James Orengo masetire thiini wa bunge ya senate keguri kege kina ihenya oroiga anaturirwo na presidents area ya setirwo yes anaturirwo no Oduol arekira ta sorry Oiga anaturirwo na presidents area ya setirwo yes anaturirwo no ni senate todo senate you see senate ya dia ikarabe senate niyo namuturire ka ne thimwe namutwirire ire rahurirwo no ni senators Fine. and then senators wabere gatonyita bot ndo arere senate apparently senate kamiti yothe niyo igite ena mahitia nituke mwena wama anyway kamiti ya senate ri ndungiherania na party leader tondu urari horo wa president eta president kana munene wa executive no durari uhoro wa president eta party leader wa majority koguo anyway so koguo ni ahurire thimu kuri majority ndenda muthi ni muthenya wake hamuno tondu mutonya ndio kiubia kiu kimwatira guku nioneka ta koretwo akioya ndeto mikira-ini ya bara tondu ndirona si ndeto nungireru reke njambe gatonye divert hanini njuge he mundu andirikania undu baratha itaneka na ni wega tugiche etagwo Sarah Ngugi wa kuria Gecatigoni ahandaga miti kuu andikinjira baratha ni muriganirwo ni kuicira our brothers and sisters aithiramu guku njaga ndakiona ni wega tondu ni muthenya wa thiguku tukimawicire handini hakwa na baratha yothe tukimawicire muthenya mwega ni tondu no ni magituicagira wega hingo twa Christmas tuke uhoro-ini uyu kiuria kiria tubatie gukorwo tukiuria kinene muno haga tonye ni atiriri andu a Siaya ni maronire haki yao andu aria mathuranire Siaya tondu ndeto yo hingo ria rokire bunge ni turonirio nginya wira giti kia milioni 1 na 1.1 million equivalent to matatu igire cia Limuru ni turonirio gikirehwo bunge kamiti hingo ria rathire ikarathi ni twirirwo wega biu unanimously othe ni maretikanirie atiriri ati deputy governor yo ena mahitia mothe mana maria mothe arachajitwo namo mothe ni maronekete tiga ni thimu irahurirwo kuma kundu gugwitwo State House ni wongathiti raiga ni ngwenda gucokia kiugo kiratumirirwo nigetha thirikari ino yoneke gitagwo state capture nigithe twakiigua muno twaigua kindu gitagwo state capture ati thirikari ni ra capture maundu maingi na makiuga batikahura thimu nake this is form imwe ya state capture ati state ni go capture institution ta senate ikamatuira matua whereas nio mahetwo hinya ni katiba in the oversight role in the legislative role maundu mothe etikiritio ni katiba igakorwo ati thimu ni ri huragwo kamiti yandikite report na ikarikia gwatuika ati ningi guikara thi thondeka report iyo ona tikaria mararegire na marega na mamirehe bunge still kora insistwo na thirikari iroka nigethe rescue mundu uria yonanie hinya wayo bunge titanio thirikari it is wrong tondu ariri wira ria rutitwo ni bunge ya kuria Siaya wa kuonania mahitia maria uyu enamo na ni mekite kindu gitagwo ni ngurika ngithoma ngatheti mekite atara public participation magathie kuri andu a Siaya makamoria woni wao wigie mswada ucio wa kweheria deputy governor no koneka ni mswada wagirire tondu mundu ena mahitia bagutumira ofisi yake uru andu a Siaya matigwa tondu mundu ni acokio ofisi ye eguthie guikara atia meguikarania tena governor mekuhota kurutithania wira atia ithe to andu a Siaya magithie na mbere na kuhatiririka thirikari hana guteithia kana guthukia makiria
kwathie bara makiria we twanona ona Kiambu tugakorwo kwina differences ya governor na deputy governor we no gutirikagia wega gutiri ukurio thia na mbere guturaga njokanirio gutiri maundu mathia na mbere riu kuoguo andu acia niyo malose muthako-ini uyu na malose niki ni undu wa thimu ya hurwo kuma kuria yahurirwo yathie bunge yaharagania mitaratara na niguo ndenda kuga atiriri na ndikio njiririe andu aitu twicirie muno andu aria twathurire mama twathurire andu marathie makakububanio. In fact retwa rĩnjĩtwo rĩa Gĩkũyũ nĩ rĩtwa iritũ rĩta andũ njigua andũ magĩtwo tũkũnia and it is no rĩu ĩ ũngĩkorwo ũrathiĩ ũkerwo ugona ĩ kana ekona ĩ na wewe wĩna hakiri ciaku ĩ na nĩ ũrona maya nĩ mahĩtia ĩ ũretĩkĩra nĩkĩ? I mean it is wrong. We need to hold atongoria aitũ into account tondũ matireka wega tondũ hingo ya gĩtũkũigua na reke ngwĩre ũndũ ũyũ ndĩtwonie na rĩrĩ andũ arĩa othe mararĩ na mahĩtia thirikari-inĩ wenje arĩa othe mathitĩtwo mapointwo thirikari-inĩ ĩno maheo itĩ o rĩmwe nĩ maratherire ndũkaigua mathera cira ũyũ nĩ weherio ũyũ nĩ weherio ũyũ nĩ weherio ũyũ nĩ weherio ũguo nĩ kuga cira wa mũndũ ũrĩtuagwo kũringana na mũrũgamo waku na thirikari. Is it really fair? Nĩguo mũtonye gũtwĩra it is not fair. Ũcio nĩguo woni wakwa. Okay. Gatonye nĩ kũrĩ na mũtugo wĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ na nĩ mũtugo ndĩrarigwo gũtũkinyia ha nĩ tondũ tura compare matua marĩa tũratua na ũrĩa thirikari ĩyo ĩngĩ yekaga na nĩ wega mũthũngũ nĩ aigire two wrongs do not make a right. Angĩkorwo nĩ twahĩtirie hĩndĩ ya thirikari ya Jubilee kana hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩrĩa twatwara andũ Senate tutiagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga maũndũ tondũ nĩguo twekire hĩndĩ ĩyo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire. Wa kerĩ nĩ wega ni correct mũheshimiwa Mutonya ũmũthĩ atĩ tũtiraria ũhoro wa Waigũrũ wa NYS thĩinĩ wa Senate tũraria ũhoro wa Waigũrũ ũrĩa rĩu nĩwe current governor tũtiarehete maũndũ ma NYS thĩinĩ wa Senate twarehete maũndũ ma county ya Kĩrĩnyaga koguo nĩ wega gũtigithũkania hau. No njugie atĩrĩrĩ Gatonye ũrĩa kũhana na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere nĩ wega Mũkenya amenye kũrĩringanaga no watwarwo thĩinĩ wa Senate ti gũtirĩ ũtĩ gweterera justice athiĩ wa mwena wa ũregani kana nĩ wa thirikari koguo nĩ gũgũkorwo na gũteanĩria na nĩ gũgũkorwo na kũhonokania thĩinĩ wa bunge ya Senate tondũ rĩu thimũ nĩcio iraruta wĩra. No he ũndũ wa mũico ndĩrenda kuga na no waigua nĩ Mheshimiwa Ikonya tondũ rĩu ndirakĩona bata wa gũtinda ngĩcokera maũndũ marĩa maugĩtwo harĩa nginyĩte no ũyũ nĩ woni wa gĩkama ndĩrona kaĩ andũ aitũ especially abunge aitũ na niĩ Gatonye nĩ ndathikĩrĩirie ndereti ĩyo na nĩ ndĩramĩthikĩrĩirie. Wa mbere Oduru agĩũka thĩinĩ wa Senate okire na tai ya rangi fulani koguo nĩ amenyaga whether I feel or ndĩna guoko fulani kũrani support ya koguo nĩ ũkĩrora kĩmohoro nĩ ũramenya ũyũ mwena ũrĩkũ. Wa kerĩ tayo ndĩrĩ coincidence asa niĩ hakwa rĩ ndĩarĩ coincidence niĩ nĩ ndora maũndũ na njĩra nyingĩ. Wa mũico yarĩ message wa mũico nĩ kuga atĩrĩrĩ Gatonye tarora thĩinĩ na mũndũ athiĩ aguũrie tarora nĩ amambĩrĩria ndereti thĩinĩ wa Senate mwena wa thirikari nĩ akuma kũ na niĩ ndirĩ mũnabii mũru no nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ niĩ ndĩrona andũ aya itũ mangĩnengerwo mũcinga wĩna buruburu ithano mũndũ erwo athiĩ gĩcigo gĩake kĩa mbunge ũtige nĩ waratha acio ũcokie mũcinga ũtarĩ kĩndũ ũguo noguo kũngĩthiĩ. Thank you. Eka undu kagwetwo nĩ Ikonya na Gĩkama na nĩ ngwenda gũgacokeria ũtanathi kwĩ wakili to nĩ kaundu nĩ njũĩ wakili agũthatha no gĩcokie kĩũria gĩkĩ ũcokie kĩũria gĩa Ikonya ũtwĩre atĩrĩrĩ thimũ ĩno to no ame justify nĩ yakĩhũrwo rĩ na waiga yahũrwo nĩ mũtongoria wa kĩama rĩ atĩ nĩ mũtongoria party leader na majority nĩ amwe rĩ nĩ kũnyihanyihia ciĩko cia ungumia kaunti-inĩ kana nĩ kuongerera. Aya nĩ gũgũcokeria kĩu ngwendaga gũkwĩra Senate committee na Mheshimiwa Ikonya anakorwo thĩinĩ wa bunge nĩ ũyũ ũrĩa gũthiaga ithuothe nĩ tũbuataga bunge wakili haha nĩ agũtũtaũrĩra. Senate committee ndĩkoragwo an end to itself. Itua rĩa kamĩtĩ ya Senate rĩtuĩkaga mũico wa process ĩyo ya impeachment angĩkorwo hatirĩ na kesi ona ĩmwe ũronekana wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcokia na nĩ tuonire na mũndũ ũgwĩtwo Kawĩra Mwangaza kesi ĩgathiĩ ĩkarehwo thĩinĩ wa committee ya Senate ĩkaiga hatirĩ kĩũria ona kĩmwe kĩratuĩkire justified kesi ĩyo nĩ gũthira ĩthiraga it dies a natural death. No mangĩtua ona he icio inya atĩ hena kaũndũ ona kamwe tu ũkagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwarĩrĩrio
kesi ĩyo ĩthiraga yatwarwo thĩinĩ wa Senate na Senate yaikia kura yayo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Senate committee ona kana nĩ cirarĩ ngũkumio 10 aigĩrĩirwo na ciage gũtuĩka justified na kana senators bunge ng'ima maigue kesi ĩno ndĩrĩ na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire kana ndĩra warrant gũtwarwo thĩinĩ ndũra warrant kũ impeachwo ndũngĩ impeachwo na koguo process ya Senate ĩrathirĩire nyũmba ya Senate. Kaũndũ gaka ga gĩthomo ũtũheaga nĩ kega mũno nĩ watho nĩ ũtũheaga mũtaratara mwega biũ no rĩu kamba weherere kũu tondũ twĩ haha thimũ nĩ yahũrwo mheshimiwa mĩtaratara ĩyo yothe nĩ tũnyitire twĩ thimũ nĩ yahũrwo kũringana na ũrĩa point of information nĩ njũĩ no arege kana ende no nĩ point of information nĩ wega kũmwĩra chairman ũrĩa ũrarĩ wa kamĩtĩ ĩyo rĩ nĩ wa Kenya Kwanza. No problem. Na Oduru we mwenyewe rĩ nĩ etĩkĩrire atĩrĩrĩ he handũ da interfere na procurement we mwenyewe akiumbũra na kanua gake. Koguo bunge nĩ roi nĩ interfere kana senate nĩ roi nĩ interfere. So ndĩrenda kũrĩkia na kĩũria gĩkĩ rĩu wehereire mĩtaratara na nĩ sawa mĩtaratara nĩ mĩega andũ gũkĩmenya ũrĩa gũthiaga no tũ haha thimũ nĩ yahũrwo ndakũria thimũ mũthemba ũyũ tondũ nĩ ũracitetera rĩ nĩ kuongerera ungumania kana kũnyihanyihia tũraria ũhoro wa thimũ ya Odul tu no tũiga thimũ mĩthemba ĩno tondũ no ĩkĩhũrwo rĩngĩ ĩkĩhũrwo ya Odul ti kuga ndĩkĩhũrwo ya Onyango ona finance bill no ĩrahũrwo thimũ ndĩrenda gũtua ũkĩaria ũhoro wa thimũ kũhũrwo yahũrwo nĩ president party leader wa coalition na tikia matukia ndũĩ maũndũ mothe nĩ waratwĩra tuoria atĩrĩrĩ thimũ gĩkĩro gĩkĩ rĩ kuma wabici fulani rĩ ĩkĩhũrwo kũ direct andũ kana kũmoria meke ũndũ oguo noguo thimũ ĩyo nĩ ya gũcokanĩrĩria thirikari ona Raila Odinga nĩ ahũragĩra andũ ake ndakoria thimũ ici nĩ kuongerera ungumania kana nĩ kũnina tondũ nĩwe president na nĩwe ũĩ wagĩrĩru wa bũrũri so ungumania nĩ ũrathirĩre Siaya. You see, fine. First of all, I think I give. Uroria sio gacokia. Ndeithia mũtonya hau tondũ nĩndĩrona nĩ haramutisha mũno ũhoro kamania kũgwetete ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ kĩndũ institution ithatũ cia thirikari ciothe cikorwo ciĩ thirikari no nĩ thirikari ĩna honge ithatũ kĩmwe nĩ kĩa mbunge kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩa magoti kĩrĩa gĩtagwo judiciary na kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩa executive kĩrĩa gĩkoragwo gĩtongoretio nĩ president na cabinet yake. Gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ kĩa bata mũno thĩinĩ wa thirikari ta kĩndũ twĩtaga kĩwatho-inĩ separation of powers. Separation nĩ kuga atĩrĩrĩ institution icio ciothe ithatũ rĩ o institution ĩkarũgama na ĩkerũgamia ĩgakorwo wĩra wayo nĩ kũrora ĩrĩa ĩngĩ cithondeketwo nĩgetha ciothe ithatũ iroranage. Okay? Nĩkĩo president ũyũ appointaga ma judges mambĩte gũtwarwo mbunge nĩgetha gũgakoragwo atĩrĩrĩ twa appoint judges arĩa a bata. Nĩkĩo onaga atĩrĩrĩ thirikari ĩthondekagwo nĩ mũingĩ ĩgathondekwo hamwe na mbunge na hingo ĩrĩa tũrakorwo na debate ĩyo ya finance bill ndĩmũcokia hau hanini tũratinda tũkĩrwo atĩrĩrĩ mateta manyu matwarei mbunge tondũ mbunge nĩ independent nĩ kũhota kwĩrũgamia ĩtekũ-interview na tũtikwĩra ajumbe ũrĩa megwĩka na mbunge no tondũ tũrenda ambunge ma-debate na mamĩvote na meke ũrĩa megwĩka na twanerwo maũndũ maingĩ ma gĩthemba tũgĩtwĩragwo atĩrĩrĩ maũndũ ma mũroiga rĩ twarai mbunge akorwo nĩ maũndũ marĩa ona twathondeka nginya komiti ĩrĩa ĩrarĩho ĩrĩa ĩrarĩ ya 77 nĩ Amerikana ya gũkorwo ĩgĩciria maũndũ marĩa mararizwo nĩ Azimio nĩgetha tondũ tũreragwo atĩrĩrĩ twarai maũndũ maya mothe mbunge rĩu ũcokete ũkaigua nĩ harĩ thimũ ĩrauma rĩu kuma mwena ũngĩ nja ya mbunge ĩgoka na mbunge minaga mbunge tukiuga mbunge tũrami Senate na National Assembly ĩgoka ĩkahũrwo thĩinĩ wa Senate oguo mũthenya ĩkugĩte forget about kana committee nĩyo ĩrehereirie deputy governor ũyũ kana nĩ ramuonete na mahĩtia yothe committee yothe nĩ auga very rightly auga committee cira wayo wothe ũcokaga ũgacokio thĩinĩ wa Senate ĩrĩa nene rĩu ũgacirwo rĩngĩ kũu na ũkahĩtũkio kana ũkaregwo no angĩkorwo kana nĩ committee kana nĩ Senate yenyewe angĩkorwo nĩ receive kuma thimũ kuma na nja gũtirĩ ũndũ mũtonya arĩcoka arũgame haha atwĩrage atĩrĩrĩ ĩrĩyo nĩ institution yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtĩkanĩrio nayo nĩ Wanjikũ kana Wanjikũ akorwo akĩgĩa na mwĩhoko nayo na ndũkanoige atĩ president nĩwe mũtongoria wa kĩama rĩ atĩ rĩu no mũhaka
amobilize kuma na nja akamobilize abunge kuria thiini akamera atiriri mundu uyu ri ni muramuvetaga kana ni muramuthuthuragia no riu tondu ni horo wa kiama ri reke tumuhitukie ona tari wa kiama nginya kianyu reke tumuhitukie ona ko ni mwamuna na mahitia ri reke no ndwana kinya hau niho turoga atiriri wanakorwo wi ugatwara thirikari ya muthemba ucio na mwatwirire wega mutikahura thimu mwambiriria kuhura thimu riu ringi riu rai Wanjiku atiriri ni twaremwo ni horo wa kurwa na ungumania Wanjiku ere ahote uria gwika na kurwa na ungumania nditu ciothe yake tucikinyie hau no kaundu kamwe karoneka ni tweragwo ati haro ya ngukumio yari weaponized ati ni yahuthagirwo ni undu wa itumi cia giciaca. How different is it then? Hekiuria kwenda gucokerio. How different is it? Hekiuria kwenda gucokerio ihinda no wega ngicokerio na ni mheshimiwa Mutonya tondu ni turapointire andu ana angi cabinet-ini Cleophas Malala na David Ndii na aciothe nä ndä rä kumenya atä rä nä tå horo wa cabinet no rä a watho ugite appointment ya cabinet ngä å ria atä rä rä kana å yå no må rigo ngä tuongerera akenya kana he bendera rä u ciongerereka haha na mä toka tondå andå nä maingä ra cabinet nä matuä ka hihi ministers matharä portfolio kana maingä ra in what capacity because my understanding nä atä rä rä tondå njå korwo nä må ndå wendo thirikari nenda kå advise maå ndå megiä economy magä na mä cemanio na gå kå nja makari horo wa economy tu gwika atia cabinet secretaries magathie makaratify decision iyo na igatuika kekirwo ina cabinet memo igatuika murugamo wa thirikari riu aya ana moka marokire gwika atia na ni mararihwo kana marongerera nona riu nginya nyui-ini wa cai haria no mongerera tondu ni mathie State House mongerera nginya nyui wa cai riu ni kwenda kumenya ku understand wega marokire atia. Okay, ndiye kaya kena ajeo. Reke ngwire gatonye. Atondo turero ri oiga ri turahura ciaca. You see andu aya uyu wa legal affairs mundu gwitwo Monica Juma advisors o na makigwetwo indira ma mention wa legal affairs umeje attorney general ni akoragwo ho to CS level. Okay, Malala we batairio ko Malala no SG wa UDA o tore Rafael Tuju SG no so nari CS without portfolio we abatairio ki hatire na igoti rirongerereka no guikara raikara tondu niwe wina represent kiama kiria kiraru kiama kia majority so kiama kirabatara representation in the cabinet na ti undu wa mbere Uhuru Kenyatta ni ekire uguo ona hindi ya Daniel Moi no igwaga William Ruto ikamaiga atiriri mahitia mekirwo tiga gutinda ukimacoka andu aya mega gwika kuringana uria thirikari yariho yekaga na hatire na thogora urongererwo kwi mwana sure no watinda Uhuru Kenyatta ni allowance ire kuingia anyway ketukinyia no wega kuria andu thogora mutari murona ni kuria atiriri yona kunywa cai no wega kuria atiriri kiikaro kia baratha ya minister ya ikarathi ni ikagio kanyamu Tora riu bodi ya ikarathi ndi bodi ya ikarathi ni ku no kuria dioi so na njira kuhe Mutonya na twira atiriri na njira kuhe Mutonya na twira atiriri thirikari ino gutiri utiganu nere yariho tondu no uragitinda witi ciothe ugicoka ati Uhuru Kenyatta agathikari yariho utari wekwo anyway fine Tuju ni amuritwo kana ithu twamure nie ngwiraga atiriri na ni wega njoherwo o uria thirikari iyo ingi ya ino no copy ya thirikari iyo ingi tondu maundu maria mothe makoragwo kuo nimo menamo sawa ndagukiriria oko CSS mari 20 tugekira 50 oko ne hekiritwo cabinet-ini ngi tugekira na okay no njoro moyete gogo kemsa de koyeto mutigaturi haya ketukinyia baratha thank you no mundu reto wa Maria uyu wa kuria White House kuria Naikuru okay era Mutonya atiriri umuthi ndanarikia no ni amwira umuthi Mutonya ndiye kana ni gukiria wakiria Wisira Mutonya no wake ona ni message yeso ziroka na baina ya 20014 ciothe iroiga uguo na itirarikia gwiciria umuthi point cia kune cia kadu gwiciria umuthi wi mbere muno umuthi no wakadu ta na barathe ture thank you ni mo
Thiĩ mũkenere thigũkũ yanyu. Marona mũtirahe kanya ga kũrĩkia. Makenete mũno ona ingĩ maratũma tũkoro. Maratũma tũimoji twa ngoro. Anyway, thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo rũcinĩ no mũthĩ na